Nakĩo kĩama kĩa ahũri biacara a irabu kaunti-inĩ ya Kwale nĩkĩũrĩtie amemba a kĩama kĩu matikarĩhĩre marũa ma kũhũra biacara nginyagia ũthũrimi wa biacara ciao ũkinyanĩrio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Richard Onsongo augĩte thirikari ya kaunti ĩyo ĩramatha marĩhe marũa ma cienderio ciao cia njohi ona ĩtĩkĩte ũthũrimi wa ikĩro cia biacara ciao na nĩ mũgarũ wa watho. Makinyĩrĩirie atĩ matikũrĩhĩra marũa ma license nginyagia mĩhang'o ĩyo yambe ĩkinyanĩrio nĩ thirikari nĩguo thirikari ya kaunti ĩyo ĩtigĩrĩre nĩ yakũrana arĩa marendia njohi iria ibatiĩ na arĩa marathiĩ mũgarũ na ikĩro cia biacara icio. Revenue Department imeanza kuandika invoices kwa bar owners, kwa bar zote wanaandika wanataka bar zilipe single business na liquor, ambapo hiyo yote ni kinyume ya sheria. Bar haitakikani kulipa liquor ama single business kama haijafanyiwa inspection. So mimi naomba kwa siku ya leo, kuanzia leo, watu wa revenue wawache kuandika invoice until bar zimefanyiwa inspection na tumejua ni bar gani ambayo imequalify na ni gani ambayo haijaqualify. Ũmũthĩ tabarĩra.